niguo Ngai amenye uria gwika. Ngai ni athogothanagia maundu agitwara Keri thata niguo mundu uyu mumene onerwo kanya gakwirwo atiriri githe mundu mumene no aciare. Rute imagine riri Pastor Ben. Oh my God. Atira Keri ni aciarire. Yes. No re yagikorwo mumene ne thata. Riu mundu ucio agiakorirwo hana atia? Ndeke ngwire. Riu ni ruo iguru ya ruo ruria rungi. Ndakwira. Na haha ni ndenda kuoera families. Jarie kiwo kia ona vinjugi atiriri. Ngai no atue mundu mwe thata. Na thata ya maundu. Mundu uyu mumene niguo ambie kugia maundu magutuma kumenyekane ati ona thurwo ni andu Ngai ni amwendete. Amen. Etagwo Jefitha. Ni Jefitha. Jefitha ri. Jefitha. Nyina niwe wamenetwo tondu nyina ari mamwetire mwana wa maraya. Tondu nyina tari mu maraya no kurikana uria Jefitha agirio laini ria nyina agirire kugia mwana ucio ri mamwetire mwana wa maraya. Ni mamumeneta. Imagine yari njamba na rikio ndigatire gutonga ri kana kugia ritwa ri tikuga we mwende. Niguo Jefitha yari njamba nene muno na ni amenetwo muno. I thank God for you Simon. Ni uri connection muno ya maundu ma Ngai. Niguo atiriria gwatwikire bara ni arora muno mathire gwetha o mundu maingatire. Niguo na maramwetha na ni Jefitha ame atiriri na githi mutiamenire yongire na mwitio o kuaga na ni ho hau tukinyete riu no na ithuĩ twamenetwo hau no tukinyete. Niguo toginya ni uhure thimu nyambe njoe. Ndakwira kwanza yokire na conditions neni ithe mutianyingatire mukinjita mwana wa maraya. Niguo o inyue kai mukinjita kamurwirire. Niguo kamunginjetha kai mukinjetha. Okay niki kingi murenda nayo kimera no wona ni okorire athi kumuhota ni mukandua munene wanyu wa mbere ha he andu metagwo boss. Niguo matietagwo ni kwenda. Niguo nikia hinya Yes, kwero atia murata wakwa wi mwega. Ni ndi mwega muno. Maritwa makwa njitagwo Simon K. Itikira ngwenderie broti ndi nacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Na ngukenie muno murata wakwa. Ndina broti ndira gutangathiire kuma handu turetaga Musingi. Musingi ndagutangathiire phase 1, ngigutangathira phase 2 ndiramitangатha last week yothe. Na wiki iri ngigucira niguo ndambirie kumitangatha, no na phase 2 ni rathirire. Handu hau ndiramenya niki andu marathie makahenda uguo. Hau turendia broti ici na Musingi ni handu hega muno, ni gatauni kega muno by the way. Na haria ungithie witikire gukurania na tauni iyo ndakwira we wina munyaka. Na kuma barabara-ini ino twitaga main bypass ya Greater Northern Corridor. Iyo ni bypass barabara nene muno iria connectete barabara ino twitaga Garissa Road na barabara ya guthie Mombasa, barabara ya guthie Embu. Tondu we hau mbere hena tauni etagwo Kanyonyo, tauni nene muno. Wahituka hau broti tauni ino etagwo Musingi. Hau mbere twina Kithioko na hau mbere twina tauni ingi ucoke uthie Mwingi. Uguo ni gatauni gathiurukirio ni matauni. Na kuma bypass ino ndirakwira ya Greater Northern Corridor nginya mugunda-ini uyu ni kindu ndagika icio ithatu ngwiciria ni kiondu marahenda uguo. Ni handu harakura. Hena mukawa wakitwo munene muno hau etagwo Thatha Hills. Hau hena border control hau. Uguo ni handu hega. Nikio ndiragutangathire phase 1 igithira na wiki ya mbere, phase 2 irathira na wiki ya keri, riu ndi phase 3. Na phase 3 ona kamugunda karia keho ndigwiciria ni cikinyete broti 15. Tondu karario kamugunda kanini. Uguo no ngurie tu wathikiriria video no murata wakwa. Wewe na nja wa bururi, wewe Gulf, wewe ku itikira kuinvest na ihenya otoria kungihotekeka. Broti ici ni cia 50 by 100 na ciina title. Hamwe na title ndirakwenderia ciringi 150 peke yake. Wenda kugura na installment ciuka 170. Wigirire deposit ya 50, balance uri hena mieri 6. Murata wakwa ndirauga atiriri na ndirira andu atiriri. Angikorwo 2024 ndunahota kugura kindu ri uguraga froti gaka kamwe igirira 50. Icio ngithie na mbere kuriha mwaka ucio ungi ugagia atiriri 2024 ri ni ndagire na gafroti kuma gwa kambuni ya Tayari, kambuni genuine, kambuni legit. Broti icio cina title beyo ndakugwetera ni including title deed. Wofici ya Tayari cikuria Thika building twetaga Mco Plaza building 3rd floor room 302. Ungekenda kuhura thimu hura na beno 0715999909 0715999909 no nani no uhurire na 072433
3313. Yes, nĩ ndoka haha mũthenya wa ũmũthĩ na ngagĩkũnyita ũgeni mũno makĩria na nĩ ngwĩraga wĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wakĩona ndacererwo nĩ ndungata ya Ngai Pastor Beth Chege na reke njuge mũtumia ũrĩa tũhunjĩtie nake gũkũ gwa kahinda. She's one of hĩndĩ ndĩrathiaga platform-inĩ yakwa kũrora rĩrĩa twambĩrĩirie kũhunjia nawe Pastor Beth. Na ndĩrona nĩ ta mĩaka ĩrĩ mĩthiru. Tiĩrĩ. Nĩ mĩingĩ gũkũ platform-inĩ. Yes, no tiĩrĩ tondũ rĩrĩ nginya twĩ kũrĩa Sahara rĩ. Niki wakiriganirwo. Yani we are like a founder. Katari guru hau niho ngukaga. Kwarira andũ arĩa marire mĩthingi. Yes. Ya Saimo. Ndakwĩra. I'm telling you. Na ndona nĩ tumĩte hanene although nginya na kũu kĩrĩa mbere no twakĩoaine. Yes. Na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ waku kũnjerera gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Tondũ rĩrĩa ũkĩte gũkũ rĩ. By the way nĩ kũrĩ arũmĩrĩri makwendete mũno. Aingĩ. Na maũthikagĩrĩria. Yes. Tondũ rĩngĩ nĩ thiaga comment-inĩ ngona ũguo Pastor Beth aliendanga wapi ũguo ngakena mũno na agĩkwĩre we wĩ hau we wendete Pastor Beth agĩkorwo ndũrĩ wamũthikĩrĩria wĩikare hau ũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai tondũ ũmũthĩ gũkũ nĩ gũgwĩka maũndũ manene. Arwaru nĩ makũhona. Amen. Na tikwĩyugithia by the way. Ũguo nĩguo kũrĩ. Tondũ kiugo kĩu wagĩthikĩrĩria na wagĩtĩkia rĩ nĩ gĩgwĩka maũndũ manene mũno. Sure. Karibu sana Pastor Beth. Asante sana. Nĩkwenda ũkĩoya kamweke kau nĩgetha ũgeithie andũ aya. Nĩguo. Tũcoke tũthiĩ na mbere. Amen. Nĩ ndageithania gũkũ gwaku Saimo. Na wende mũingĩ mũno wa Ngai. Nĩ nyendete Saimo K official page tondũ rĩrĩ Saimo nĩyo yarĩire mũthingi mwega mũno wa Shiloh Mountain of Prayers. Amen. Ndiriganagĩrwo nĩ njugaga haha nĩho gĩtũngano gĩakwa na baba. Amen. Ona icio ingĩ ciokĩte thutha ũyũ haha nĩho kĩhumo gĩakwa. So Saimo nĩ ngũtĩĩte mũno. Thank you. Hamwe na fans aitũ, followers aitũ, tũkamũtĩa mũno o kũrĩa guothe bũrũri wothe ũrĩ. Ũguo Kenya na nja ya bũrũri. Mũigue nĩ tũmwendete mũno na tũkamũtĩa. Ndiagĩũka rĩngĩ tondũ twĩrĩga gũkũ mweri wa 7. Mweri wa 7? Ĩni. Mweri-inĩ wetandatũ. Harĩa twarĩ na igongona. Ĩni. Ĩni. Hĩndĩ wakorwo nĩ kaũndũ. Ĩni. Ti kaũndũ nĩ accident kĩũndũ kĩnene. No Mwathani agĩthara mwana wake. Nĩguo. Ndungata yake. Very true. Rĩu rĩ ndiagĩũka Saimo witũ. Noka. Ĩni. Rĩu nĩkĩ rĩu. Nĩ njũgoka wĩna ũritũ. Reke ngwĩre ũmũthĩ gĩthima gĩakwa nĩ kĩega na kĩna maĩ. He ũndũ wera andũ aya wamera atĩrĩrĩ meharĩrĩrie kũhona, kuohorwo, kũrathimwo, no ndũikarĩte mĩaka mĩingĩ ũtarĩ wekĩka nĩ ũgwĩkĩka tondũ twĩna mawĩira ma andũ maikarĩtio mĩaka mĩingĩ na makona Ngai. Andũ matarĩ ciana thaa ici nĩ marongithia, andũ matarĩ maratathi rĩu nginya megũkũ. Yani Ngai nĩekĩte maũndũ biũ. Andũ mararĩ na thĩna na ngoma cikamoha cikamatesa mũno. Ngai nĩonekanĩte na njĩra nene mũno. Koguo ngatĩĩa Ngai nĩ kũhũthĩra na nĩ ekũhũthĩra rĩngĩ na rĩngĩ. Amen. Ĩni. Asante sana. Karibu sana. Na nikakena mũno. Yes. Na Ngai akũhũthĩra na akũhũthĩra kũgerera kiugo gĩake rĩ. Andũ ake marohoka. Tondũ ngwĩciria ũndũ ũrĩa ũgiaga andũ a Ngai mũno rĩ nĩ cioho. Sure. Itiguo. Na ũngĩrora rĩrĩa rĩngĩ ũraruta wĩra kana ũreka ũndũ ũkona ũndũ ũcio ndũrathiĩ na mbere nĩ wĩkatoguo nĩ wĩkarĩte mĩaka mĩingĩ ndũrĩ wagĩa mwana. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ Rũraya wĩkarĩte mĩaka mĩingĩ ndarĩ agĩa maratathi. No cioho. Nĩ cioho. Na he ũndũ waiga na nĩngwĩraga Saimo nĩ ũrĩ ũtugi wa Ngai ũkoĩ thĩinĩ waku atĩ cioho no cigũtũrie handũ. Mũndũ ũcio nĩ mwega no ena cioho. Koguo andũ aingĩ tuonaga gũkũ bũrũri ũyũ na nja ya bũrũri na thĩ ĩno ti kwenda kwa mũndũ no nĩ kũrĩ cioho cikoragwo ciohete mũndũ na cioho icio rĩ nĩ tũĩ kũndirwo nacio. Ngai nĩ atũhete ũgĩ no taũku wa kũciarĩria na cikehera. Koguo rĩ mũndũ abataraga kiugo tondũ mũndũ ohirwo na kiugo na tũkahũthĩra kiugo kuohora. Amen. Kiugo kĩa Ngai. Kiugo kuohora. Rĩu haha rĩ ũmũthĩ ndinoka na ng'ano ati kuhuana atia no wega njĩre andũ aya rũgano rwa Shiloh
tondu riri niguo twakihingurie kanitha na makini support muno Simon dio kane uyu guo atakane njoy uguo ni nda giukite nginya hindi no urona atia we Ngai ni ekite maundu manene kigongo kiu Ngai ni ekite maundu manene muno na ni nda supportirwo muno Simon niguo tondu ni kurike twarekagiriria coke tuhingure kigongona na Ngai ni atumire andu ake baithi ndahuragirwo ni andu ngori basi ni ndirakuonire ndungata ya Ngai ni ndakena muno Simon gukurehe eke guikirie kindu I'm telling you na ucio niguo wira uria wa ma na Ngai na ngona Ngai muno kugerera page ino na njura gwiraga Simon okohe githima Ngai atwenjeire atungatiri woima ciana cia thini andu mohetwo ni giki Simon we kigongona kia Ngai na ndathaitha Ngai aguturie ona tukirikiririe mwaka uyu atukirugamia kere yothe tukorwo guku thi aguturie muno in Jesus mighty name amen ndamukira cio no ikaraga uguo ugagithomera Bible urenda atia riu tweke atia thutha uyu riu tondu ni njui wanyita raini tiwe uyitwaraga ringi ri ngwenda riu gutelefone we tutelefone roho riu na gutire no ndu ungi no guo tugwika na roho wa Ngai ni ahaririirie muno Simon na uhoro wa ati wa mundu mumene uria Ngai arutaga wira nake mundu mumene kumeno kwina tofauti ya riri ya rejection yani rejection ni kuregeka kumeno ni ta kunyararwo kumeno ni mundu ucio ginya thiini wa andu ni mumene yani kuregeka ni riri no ukorwo ni rejection ni tofauti muno na kumeneka I see ni dona ni wona na andu ri matire mamenya utiganu wa rejection na mundu mumene rejection ni ta kwaga gwitikirika no mundu mumene ginya gwitikirika ko ati kwaga gwitikirika mundu ucio ni mumene mundu ucio ni mundu mumene koguo Simon ru akora mundu akumenete no akumenete o uguo hatari gitumi o uguo rejection ni kindu ginya omenyaga I suffer rejection ni nyandikagwo wira no thiini wa gatagati ka andu acio ri ngoragwo ndi mundu mwe ginya boss angikora aiga mahitia ni makwa mundu wina rejection ona nginyita mbeca no cigathira niguo no njita no ni ndirenda kwaria uhoro ucio ndirenda kwaria uhoro wa mundu mumene totally mundu ucio aciarirwo na agikura ona nginya hau ari ni mundu mumene niguo na amenetwo ni andu othe gutiko mundu ko mwendete mundu ucio na thina no rejection ni ukoraga mundu ucio he andu amwe makoma mwendete uguo mundu yakuite rejection na kumenwo yani ciciaritwo ci kindu giki na mundu ucio ona ngikara haha Simon wiguaga ndungienda nginya handu mungitanio nake na mundu mumene aikagira maundu make ndumaini tondu akimekira utheri-ini ni gukuonia kaundu ke haha Simon na andu aria amene maimagira nginya no ukore mundu ni mumene aimagira nduka-ini utuku gutari na andu athiaga maundu make wika tondu mundu ucio ni emenyire ni mumene riu ni ndanyita mundu mumene aikaraga nyumba ehingirite mundu mumene ona angithie ku kana ku mundu ucio aikaraga ginya ona ndoi urata ni kuga atia niguo ndoi wendo ni kuga atia tondu ni mumene Simon ni ndire tukirikiriria mwaka witu tukorwo tukithuthuria atiriri mundu mumene ri aikaraga atia mundu mumene ri agika atia mundu mumene ri Ngai ekaga atia nake niguo naturally gwe family mamenekete kuma rire mamu wahikire akimenwo agiciara ciana cikimenwo niguo ona ginya muthuri ure menake ndaikaraga nake ni tondu wa kumwenda aikaraga nake o aikare tu no ni amenyaga ni mumene niguo ndio kanirona ucio ni mundu mumene he mundu rume wi haha ni mumene ona mutumia uri uhikitie ndakuikire ni kukwenda no ko ni tuindo turia wi he na kindu na kindu kungithira niguo ngimenya angiguo kinunga
Yes, that is it. Mundu mumene Simon. Na umuthi ni kwenda kuhoya roho wa Ngai. Tuhote kudiro na undu uyu, tuhote kuhurana na undu ucio ati andu aria amene ni aingi muno. Aingi muno Simon ginya no make muno na ni ukuona mutire wa wira wa Ngai kwi mundu mumene. Simon kwi mundu ukumenete ni tondu wa guikara githomo-ini tu. Ukoro de mukurino. No guhana. Ai ukurino ici nacio. Oi Ngai. Kumenwo he mundu thaici Simon kuigua Simon ona kumiona YouTube amiskipaga very fast kuigua giaria niki makoraga arumanite ukarigo ruwa njuria ki agakumena na nginya ndigaga takwendete niguo for nothing na riu andu ingire no makoro makihura na spirit ya rejection niguo na agi ne stagnation agi ne delay agi ne maundu asa tobe tuyuria tiriri kumenwa guku ri kwimire ku niguo kumenwa guku ri kungikwa atia kunyume hau niho ndirenda na Simon witu ndukani ukurika guthoma ikunu no ngira mathomo muno thutha iko gitingiriganira reke ngui no ngira mathomo thutha uyu muno mundu wa Ngai ni athomete muno next time uri ukaga hoka igwa Dr. Simon na kwira umenye tugaga ati ndukanariga ni kihumo giaku Simon menye ni wathomagira mandiko ndingiriganirwo macio na kihumo gitu ni ukituwite kundu akuja maru Ngai agatuigwira tha iva ndio ngioke hanyambie na rere rakeri ni kuritohira guku ndigakinya hau ndukanakinya hau mundu ndingitikira atiriri Simon kwenda na dakika o nini tu niguo tuthie step by step andu aya aitu ni hunjiti sermon nyingi muno no ndahunjia Simon uhoro wa kumenwo ndana fundithania maundu maingi muno no for real ndidoka haha no uhoro wa mundu mumene niguo ndidoka no muthe ndaigua roho wa Ngai aharuka na riria turarikanire ni nguka roho wa Ngai arandongoria tuguthoma umuthe kiambiririe kana Genesis 29 na twarie uhoro wa mundu wi haha muhari wa 31 Genesis ni kiambiriria 29 muhari ni wa 31 32 33 and number 34 and number 35 uhoti-ini wa Kristo uguthi okahora Simon na ne njui Ngai ni aguteithia twathoma hanini tukerethera andu yes twambiririe kiambiriria 29 muhari wa 31 yes haya ikuga atiriri na riri Jehova akiona atirea ni muthure agikimuhe ruciaro ikiriria Jehova ri akiona Lea ni muthure uthuru na kiugo kingi gia Gikuyu ni kumenwo thikiriria haha uria Ngai amba gwika riu wambe unyitirire riu ndora ndukambe kugiika riu haya haha ri Lea ri mandiko kana history ya Lea yari ari mwana wa Labani niguo na Jakubu agikinya hinda nenda kuhikania kwa Labani na mariko maiga atiriri Labani aina iritu eri Rakeli na Lea niguo no mariko maiga atiriri Lea ri Ngai akiona ni muthure Lea ndendetwo ni tondu Lea ari na kaundu gathina ka muciarire nginya maitho gutuika ni ariraga nyui ciitagwo nyui niguo na koguo ri nginya ithe mumuciari ni amenyaga mwana wake ndangiendeka uguo to uria wa mumenete Juthufu asa ni nginya ithe na nginya andu ao Lea ni acabite uhoro wa kumeneka muno niguo na koguo hindi iria Ngai onire matuku ma Lea ni mekuhetuka mandiko maigaga atiriri ithe akihingica Jakubu utuku niguo agituma akome na mwari Lea niguo na Lea akigia ihu koguo haha ri mundu ri gukite kuikio ni Rakeli na Rakeli ari mwendeku nuranyita na ari muthaka no Lea ri ari mundu umwe wamenekete muno
na rameno nginya ni andu nginya ithe ni aramenya tondu korwo ithe ndamenyaga kana ithe ko ndamenete Lea ri ni angikiri atiriri ni angiagire na mwihoko wa mundu rumiongi ugoka kumuhikia riu ni kuonoria ino ndikahika riu nuona koguo andu ni mamenyaga we mumene oye Saimo andu ni makoo makimenya na makagwatio roho ucio wa gukumena na marakumena bure tondu ombi wa Ngai ndungiatumire Lea amenwo niguo no riri Lea amenwo ri mandiko mangai maraiga ati muhari wa 31 Ngai ona ati Lea na riri Jehova akiona ati Lea ni muthure agikimuhe ruciaro Ngai akihingura nda oi Ngai akihingura nda ni kuona Lea ni mumene kagatagati-ini ka andu aria me haha Ngai ni kuona onaga mundu mumene akamuhe kirathimo niguo koguo Ngai akiaga kuona ri na undu ucio ni ungiite muno ri Ngai akiaga kuona we muthure ri kungithia atia no harituhe Saimo kuria twaciarirwo ri niguo tagwitu kwamba ria mbeca ri ni kuri hindi menyaga kana ngataukwo twari athure twari amene na Ngai akiona atiriri rumena ruru andu amemenetwo naruo ni kuhingura mirango mone wega matigacoke guthurwo no anyita niguo andu aitu gatagati-ini ka andu aria twanarĩo nĩ thĩna nĩ tũkoragwo tũmenetwo mũno na koguo tiga Jehova okire akona mũndũ ũyũ ndana mũtũrĩre wake nĩ mũndũ mũmene ngũmũhingũrĩra njĩra nĩguo ndagacoke kũmenwo nĩwe mũndũ mwene nginya mũndũ mwende andu nginya nĩ mamũgocaga yes makamwĩkĩrĩra ona thank you na rĩu rĩ haha hena thĩna mũndũ ũrĩa ũrahe Lea ihu kana mundu nda makoma nake agie ihu tiko mwenda amwendete tane ona ngwiciria ni arakarire muno thutha ucio riria ekorire Jakubu ekorire ati ni gukome egukomete na Lea mathuguta nginya makwirutaniria riu kuthukuma kwa Labani niguo akinyire Rakeli tondu mandiko maigaga Jakubu onake ni athurite Lea kumumena akamumena biu tondu amuringithania na Rakeli akona gatagati-ini gaitu ni tuwi gwi ciana ciaciarirwo no we wingia wi wa gatatu kana wi wa mbere kana wi wa mugwanja no ni uthuirwo nginya ni mamu wanyu o uguo by the way na ni njikite nginya ngano guku ni wikite rugano yes kari rumwe agathurwo ni nyina na ni nyina ore wa guciarire agathurwo ni ithe nginya akamuhuthagira kimwiri ni kumuthura nginya akageragia akoragia nikindekire riu ruthuro ruru ri Simon ruciaraga maoru na koguo hindi ria Ngai araria uhoro wa mundu muthure ri na niguo tumenye uria Ngai arutaga wira ri mundu uyu wonaga rimwe woka waka ng'ano guku cia mundu ati nie ni njuwi ngoragwo ndi mumene mami witu ndangenda kunjigua ciana citu reke ngikwire rumena ruru rwambagiriria o haria ndaini ya mundu tondu mariko maigaga atiriri hindi iria Esau aciarirwo na Jakubu Ngai ni athuire Esau Esau ni athuirwo uyu kwanza ucio athuirwo ni Ngai pio na nikiukura muturire wa Esau wari wa kung'eng'ana na kurwa muno niguo no Jakubu ari mwende nao Simon Ngai akihingura nda ya Lea niguo Ngai no nginya oke kwi mundu uyu muthure ahingure na nikio rakora atiriri angikorwo mbari yanyu Simon thini wa ciana iria cietaga cikoragwo maciaritwo na baba wanyu ukorwo baba wanyu ni ariagwo ni thina kiki ni muthuragwo muno muno no Ngai no ahingure na ni rihoya riakwa Ngai ahingure mundu umwe nda yake na tirari horo wa nda ya guciara ahingure kiwira ahingure maundu maku niguo rumena ruria rumenetwo naruo andu mamenye hena kindu kiega kingima thiini waku amen rugano ruu rwareana Rakeli okay no Rakeli ari thata uyu riu mwende Simon he andu aruga tacokera kahora Jehova akiona ati Lea ni muthure agikimuhe ruciaro no Rakeli ari thata Lea agikigia ihu agiciara kahii agigeta Rubeni reke ngwire mundu wari mwende ri etagwo Rakeli
niguo Ngai amenya uria gwika. Ngai ni athogothanagia maundu agitwara Keri thata niguo mundu uyu mumene onerwo kanya gakwirwo atiriri githe mundu mumene no aciare. Rute imagine riri Pastor Beth. Oh my God. Atira Keri ni aciarire. Yes. No re agikorwo mumene ne thata. Ru mundu ucio agiakorirwo hana ate. Ndeke ngwire. Riu ni ruo iguru ya ruo ruria rungi. Ndakwira. Na haha ni ndenda kuhoera families. Jarie kiwo kia ona vinjugi atiriri. Ngai no atue mundu umwe thata. Amen. Na thata ya maundu. Mundu uyu mumene niguo ambie kugia maundu magutuma kumenyekane ati ona thurwo ni andu Ngai ni amwendete. Amen. Amen. Kwanyu no Ngai no ciumane thutha ciana citathomete kana ni ciathomete no gakora kwenda kunyararwo kwina struggle kwithina mwarire muno muri anini he maundu mwagerire muno maritu muno muri anini mugikwithia ciari muri anini no Ngai no atume mundu umwe wi thata ya maundu Ngai ahingure nda yake na kiucio mwende Ngai ahinge nda yake. What? Meaning mwina neighbors niguo mukurite mukimonaga uria makurite wega bamuari mwarimu niki nio makiendagia nuona acio na andu manielewe nuona acio Ngai amatue andu tuhu na riu ri na niguo guthiaga ona niguo kwenda gukwira. Amen. Ogwo niguo guthiaga nuona guku kinya andu matarikirie cukuru wega ni mathina ndakwira nuona muiritu ucio waimire kwao aimire kwao ni thina agithi kwandikwo house girl nuona muiritu ucio waimire kwao agithie kwendagia kirafu Ngai nie gutuma umuthi na tondu Ngai ni mwihokeku niguo nda yake ihinguke ya maundu niguo andu mambie kuga atiriri era Keri uria wonekaga tangiciara uria watumaga kuoneketa kungie kwa hiki ni kurugamite nda yake ni hinge Ngai akahingura nda ya Lea mundu muthure. Amen. Hallelujah. Amen. Tuthi na mbere Simon. Tuthi na mbere haya akauga atiriri Lea agikigia ihu agiciara kahi agigatua Rubeni. Yes. Ni undu oigire atiri ni gukorwo Jehova nionete mathina makwa ni undu riu muthuri wakwa ni kunyenda. Thikiriria woi taigwe mundu uyu ri akiheo ruciaro rwa mbere rugwitwo Rubeni ati riu Ngai nionete thina wakwa koguo Lea ni amenyaga ni mumene uguo nginya muthuri ndamwendete asa tondu riga atiriri atiri muthuri ni akunyenda niguo tondu ni njuwiriria muthuri wake mathiaga gikoini niguo gikoini ni ya nginya akimeneke arakiriko muruma ciria mundu nginya tiraga gwika nginya ndirarikia ciugo mundu agikona saiba ni kinga ni ruthuro ruria rwina ni ruthuro akiuga atiriri riu ni kuona ta muthuri wakwe kunyenda. My God, ndahoya Ngai akwe Rubeni. Amen. Oh Jesus. Simon. Yeah. Andu ani magie Rubeni. Amen. Rubeni wa gutuma kumenyeki atiriri mundu muthure niguo riu nionete kindu gia kwihakanira nakio. Amen. Mundu muthure nionete kindu angirugamia mundu muthure ni akite nyumba yake ona hindi ria ikatagwo hindi iragwo guku ndui na waki ukia kuhe Ngai ni baba wanyu tondu ina waki kou ni undu wi muthure ngira kwe Rubeni the first fruit ya gutuma andu makwende. Amen. Amen. Na ndio gutiri kindu kwanza takikenagia muthuri ati wonete mutumia waku ni akugira ka kwanza wakahi tajira wakahi reke ngwire umuthi Ngai tondu Simon tu andu aria tudiraga nao ri ni andu magereire maundu niguo andu aria mututhikagiriria ri ni andu meruo-ini rwa maundu maingi muno. Very true. Atiriri mundu wa Ngai uthikiriria haha hindi ria Ngai atuguthondekera maundu atumaga nginya ogie kindu gigutuma andu makwende niguo tondu mandu mariga atiriri hindi ya Rubeni okire kana gaka gakahi karia Jakubu aciarirwo akiona akanda aciarirwo mwana wa kahi ndakwira ngoro yake na mana Ngai ni yambirie kwenda Lea niguo noguo niguo Ngai araruta wira. Amen. Umuthi na guthimia kere tugutura oguo niguo Ngai areka. Amen. We mumeneku. Yes. Ngai akuhe kindu kirikaga ati kiri ni gukwariria kana ni gwithaithanira nakio
atiriri Saimo no uthure gutonga uhetuke kwanyu itura oguo taru ri Pastor Bethi ngoye ri yes taru ngikorwo tari gakari ri yes ono ramenetwo muno ugie gakari ri ndunaga njara ni ciambagia guthio hingurite ndirica-ini oguo ndici kambagia gukugeithagia kwerwo atia oguo niguo ndira kumin mundu uyu muthure niguo ma agie kindu ma kingituma andu mende kwitanio nake ndakwira kindu gigutuma witie kuma riria yaciarirwo nginya haria emenyeire haria agirire mwana ni wambirie kwiyenda niguo tondu mundu angimeno ndendaga wonaga nginya wi muchongi wi muru umenye nginya ndukona mundu agukuma na kwa kwira ati wi muthaka gutire one ngiona wikirite wega ndingikwira gutire aiwezi riu ri reke thi na mbere ha kauga atiri nake agekigia ihu ringi agiciara kahii kangi akiuga atiri taigwe nigukorwo ugoce Ngai muno niguo hindi ria Ngai atogwo kira mundu mumene ndatigithikage ndangihota gutigithiria niguo the best word ya gikuyu ni kuga atiriri Ngai athiaga na mbere ambiriria kwigocithia na mundu mumene niguo ndahikaga nda yake niguo oh Jesus niguthie na mbere Simon duka ni uranyita muno Ngai angiuga ni egukira family yanyu eno mene ndugecirie ni aga stop asa ndakarũgamia tondu mundu uyu thuritwo ri angiheo Rubeni ri acoke ati ningi ndagaciare ongiri ni ugucoka roho ria niguo mandiko maraiga ati ningi Ngai agicoka akihingura nda yake akimuhe mwana ungi niguo my father nigukorwo Jehova niiguite ati ndi muthure igwe atiriri ati Jehova ni igwite ndi muthure ni aheo Rubeni ni sawa ni kwagĩa na wĩira Rubeni ni oka second born ri araiga atiriri ati ni kuona Jehova onete ndi muthure riu ningi ni oka na mũrurumo ũngĩ wa kerĩ ndahoera andũ a Ngai oke na mũrurumo ũngĩ wa kerĩ ni tondu Ngai witũ ndatigĩte gwĩka ni tondu nionete wi muthure akihingũra nda yake rita rĩa kerĩ Jehova ni igwite ati ndi muthure na tondu ucio akahe kahĩ gaka onako agigeta Simeoni hallelujah amen riu ningirea ni tondu wa ruthuro na Jehova kuona Jehova ni tugukuhoya umuthi ati wambie kuona andu aria matuthurite otuongerere tiga gakari kau winako kero kuhe nginya nene tiga mugunda ucio winaguo kero kwe migunda mingi tiga bururi ucio wi thiini waguo kero kwe nginya mabururi na mabururi tiga uguo wina tubeza tunini kero kuongerera nginya account yaku tondu ri Simon Ngai ona we muthure okaga ringi na ringi agakwe mundu ningi gwetwo Simeoni agioka ringi ndakwira ndagoca Ngai tondu ria mundu gwetwo ria ni aramiara Keri ena uthata niguo urece mutumia ucio areting'ũria atia kuu riu Rakeri niwe nginya ni yambirie kumenwo no menye nginya rumena ruria rwari kuo ria nginya ndatumagwo kundu Rakeri ni watumagwo nginya maundu maithe niwe wera gwekona tondu mundu uyu ari mumene kwi andu gatagati-ini gaitu nginya matinvovagwo family-ini mundu ngirwo ndu wiguaga na andu angi ati mwathie Dithemba ni ohiragwo ni muiretu no werwo akahie mahu na kuu mburi yathinjwo ndure waigua yakamirie mara na ni muiretu Dio thamberia thuri ikombe na ne muiretu ndio gakora muiretu no kwena miaka kindu 35 ndahikite na yangi ni mahikite riu ningi Simon kwi andu mena maundu manene na ni arathime no andu ao ona na indo icio ni undu wa rumena guti mundu ngimutambura niguo ndu haturarie nginya ui niguo hau no aria we niguo ona na indo cigana atia Simon nginya andu anyu magwetaga we mundu wa ngoma rumena atoma ni ahoire ngoma tondu waka rumena ruru wa minute matimaretekia tondu niki kiratuma riu ria aigatiriri ona riu Jehova ni adirikanite ni kuona rumena ruria ngoretwo menetwo naruo tondu onagia Rubeni bado matiretekia
bado matiretikia agia Simeoni niguo igire atiri riu ningi Jehova ni kuona wonete rumena ruria menetwo na kugia ngari mundu wa Ngai guthi bururi wa nanja either US kana we ku kana we UK ti kuga ati ni we mwende niguo very true hena maundu turafatara gwika hindi ria Jehova oh my father onire ria ni mumene akimuongera ruciaro niguo amen yes ona heriri go support hau yes he mwanake rugano rwake ngucire ndo rwakoretwo ngucire na kumenwa amenetwo yes akiona kamweke ga guthie ruraya hindi ria okire guku githi guku-ini uguo ri ekirirwo ndawa irio-ini yes tondu ndo cio ni mamumenete akue nuine undu uria ningi njokete gutaũ kuhoro to Ngai ni aunenehetie muno thiini wakwa ri no korwo wina maguta makwa ta maya ndina mo ma uhunjia no we mumeneku aya ona andu anyu matagigwita pastor by the way ndu ugwitwo kwanza ritwa riria wetagwo wiki ni ukwakorwo murugi ni oretu we murugi yes no ni njana ta icio no tuhitanie na ihitanie nene muno reke ngikwire ginya umuthi ukwi andu methini wa government na ni andu anene muno no kwao agitika mandakwira tondu ari mumene kuma hare ruciaro-ini na riu haha hena maundu meri matatu Ngai andeithĩtie muno number 1 Simon ungikamenya we mumene no menye biu we mumene ukahoya Ngai akuhe indo cia gutuma andu aya mamenye ati we kwa Ngai ndumeneke kirathi kimwe asa hamuko ligi moja asa riu ugakorwo ni kumaturithia tondu menye haha riu ri hena rumena na wiru yes undu wa keri hindi rio kamenya biu we mumene na kwi maundu maragufuata ugathaitha Ngai mugaikarania na andu acio matikanaherio Arakeli Ajakubu Arabani mugaikara nao nginya gukua gwaku riu haha niho andu maigaga ati Ngai jehereria andu amamenete asa matikeherio reke maikare hau matikeherio undu wa gatatu hindi rio kamenya we mumene biu na ni ugeretie kwihakanirira tondu kwi andu nginya mehakanagirira nduka rwakora mundu ni mumenete tu no nginya agakwira Simon ngenda kugurira karaji komera ndikwenda ndio hutite tondu urariguo ugathaitha Ngai urute igongona tondu kuri hinya wa kigongona gya kweheria roho wa kumenwo twanyita tuthi na mbere niguo yes na nguririkanie hau Ngai agikurathima ta thaa icio urathi gicagi wakora jana icio cia kumenete ugathiaga ukaruta mbeca ugathii uka make sure ni wathi na kindu atiriri mundu mumene ri mundu mumene ni agiaga na guthirikania no mathirikie ndukana menye methere urathi we mumene hau ni ma ugathi na roho wa guthirikania wa guturithania ngoro tondu riri mundu kumenete ri akuonaga atutane bokinya hario riri amba ukwaririra na ni Ngai na tondu pastor Bethy urario kona tari ngiki to kihunjio giki ti kihunjio real life experience that is it ukora atiriri Ngai ni akurathimire biu wanyu yes no tatuge ringi we niwe munini yes the last one of family aya matingitambura asa ona matingigutambura ona hanini weigwa kwi andu thaici ona ginya I'm sorry to say this kwi andu thaici mamenyire mamu wao uri wa guciaria ni akumenete pio na niwe wina mbia ugaikaraga uguo karora niwe urahura ni mukuhuranga niguo tondu uramenya no ni ndina solution o ni mwamenete ni ndina kihonia kianyu na ginya mundu ucio ona angikuona na kaundu kega ona ndangikwira asa haha ri Simon ri tekaga undu oguo twiga wa guthurithagia andu acio makumenete bas tarutha ici niguo ngumaheaga ka example wathi gicagi toa pesa ikia kihuba kia mbeca ninge biu ni murorere umira ngwenda gukuhe meri no hatire ugacokia kwanza riu ri ni andu ingi mamenyete gukua mbeca na thimu asa ndithiko koine ri uta mbeca thimu-ini
ni tondu kaundu make sure kihuba no gatara wega make sure itura onekira rwimbo tondu kwi mundu omenetwo pio no riri he maundu marionaga Rubeni waku makona Simeoni waku magakira makoria atiriri etakai guthiaga atia twigite mundu uyu atwike thata na ndakana hike riu taine ni wararehe ruciaro mucii riu taine niwe wina ngari riu taine niwe turathi kuhingura nyumba yake taine niwe turaimagaria athie ya bururi mundu ucio mumene taine riu ni waratwara ciana ciake cika graduate cie university mundu mumene oh Jesus ni waratwita gwake tukari thiku ati Simon kaundu kanini ka mucie gwitu he na ndiui atiriri karie reke ndikarie tondu ariri Ngai ni atukurire ho niguo gwitu mucie ri mami ni ari na airu aingi a mucie na nie he muthenya mo ndagire na kaundu na ndi mwana munini wa kindu miaka 5 na undu ucio 5 mugwanja undu ucio ndoya nyuma ngoro kukigia bara tondu he muiru wa mami wa thamaga na gwituri gutiari na iti iti cia gwikarira mwikaraga thi eni gutiari na iti ni sturu na kana kafomu ni ndona na mami witu ri ni atigeirwo giti ni muirwe uyu rathama ni ndirikanaga ni ciagirirwo na mami na kirumwo muno ni ate gwathire tondu ciakiragio o hau hakuhi mami ni arumirwo muno na ciugo icio ndicirikanaga nginya umuthi Simon akiragwo we thina ni gukuraga we thie guti mundu kwendete na ciana icio ciaku indo iria ciothe ciatigitwo gwitu ni cikigirwo undu ungi mami ri ni ndirikanaga he hindi cucu witu amuitiririe mai oye no kumumena tu yes tondu ndari onaki yeni mami Ngai tondu ni ndirikanaga ndaimire barabara ngikora mami anyititwo macati no ini cucu ataki ona andu itu mangikiruta wira ucio na ndihata ndungata Ngai na gutiri undu tubangigika Simon akimunyita mami ginya aigaga tigani riu Ngai okite agatwe Rubeni agatwe Simeoni na agatwe indo cironekana maitho riu makabindo matwende to matie na undu ungi atiri undu ungi ru mangika mami ni ndakorire kiriro giakwa ni kio gatumire cucu amurekie tondu amwiraga guku ni okuma okuringa kwanyu murimo guku ndugwikara ciugo icio ni ndirikanaga no mami nginya ni gagatiriri ni menetwo ni njui ni mumenete tondu ndakura ngiiguaga mami akiuga ciugo icio niguo no riri Simon mami akimuhe ciana Ngai akimuhe ciana a Rubeni agia mwana akaiga na riu Jehova ni uhete mundu mumene mwana aningi akona mwana wake okana ngari hau akoria Ngai riu ningi Jehova mundu mumene ni watuma mwana wake arehe ngari thome niguo oh Jesus amen bara ya kumenwo kigongona kiu niguo ngaditiririo maguta ndirahurana nakio I'm telling you uguo we urari undu ugereire undu nyonete gwitu niguo undu nyonete na maitho maya na ngaigua na matu maya muria mami ana safa roho wa kumenwo niguo no riri Ngai athiete akimuteithagia ati kundu kuria kumenwe ni guikaragwo riu thaa ici thi ona twainuka thiguku ni guikaragwo kou thi maria na manywe tondu ni twamenetwo muno nginya ni kurio ni ndutu oye mwakinyete hau Simon but I thank God omothi uyu twina Rubeni twina Simeoni ona ningi twina indo tungionania tuge mundu mumene ni ahekete no riri ni turutite thogora wa kigongona niguo he maundu twikite na toguo ni kuri thogora uthiete amen tuthi na mbere ndungata yako tuthi na mbere tugia atiriri ninge ureciria ati no Simeoni tathikiriria bado ninge akigia ihu ringi agiciara kahii kangi akiuga akiuga atiri riu ihinda riri
niĩ na mũthuri wakwa Rabi nĩ tũgũtũrania anyendete igwe nĩ ũndũ nĩ ndĩmũciarĩire ihĩ ithatũ tondũ ũcio gagwĩtwo Rabi thikĩrĩria akiuga rĩu taigwe mũtumia ũyũ nginya nĩ ũrekindĩra gwa mũthuriwe nĩguo atĩ rĩu ningĩ mwathani rĩu nĩ andirikanĩte nĩguo nĩ ahete rũciaro rwa ihĩ ithatũ na wa gatatũ rĩ nĩ werewi nĩguo ũcio mũnabi aciarwo ũcio rĩu niĩ na mũthuri wakwa niĩ na mũthuri wakwa nĩ tũgũtũrania haha nĩ kuga atĩa rĩu andũ arĩa mathũire no nginya mekwe gĩtĩo mende kana matiende yani haha rĩu nĩ harĩa mpende msipende ni lazima mtaniheshimu rĩu ona no ũrũgame mũcemanio-inĩ wa atumia na andũ mũtumia nĩ mwĩtĩo na gwakati mwĩtĩo akĩrĩ mwĩtĩo aretia haha nĩ harĩa tugire atĩrĩrĩ kũmathurĩkia nĩguo niĩ njĩtagwo Lea yes na niĩ mwamenete athuri na niĩ ndĩ nyina wa ihĩ ithatũ yes na niĩ ndiarĩ hika kwa Jakubu nĩ kũringĩrĩirio aringĩrĩirio niĩ ona aringĩrĩirio rĩ Rakeli ndarĩ arahingũka ihuri ndarĩ arahingũka nda rĩu niĩ nĩ hingũkĩte nda nĩ njiarĩire mũthuri ũcio weragwo atĩ ndakahikie ũcio ndatwarirwo gwake na nduma nĩ ndĩmũciarĩire ihĩ ithatũ nĩwe Rubeni nĩwe Simeoni na nĩwe Levi rĩu thaa ici rĩ nĩ ngũhika o biũ nĩ ngũtũra kwa mũthuri wakwa ũguo nĩguo Ngai areka thĩinĩ wa mĩaka ĩyo tũgũtũra Ngai nĩ atũkĩrĩtie gĩkĩro gĩa kũgĩa Rubeni gĩa kũgĩa Simeoni agatũhe Levi wa kuga atĩrĩrĩ rĩu nĩ ngũikara kwa mũthuri wakwa we rĩu haha hangenie Pastor Bethington tarĩrĩ nĩ ta Ngai akũrathime na kĩndũ kĩmwe rĩu nyingĩ akuongerere kĩngĩ yani nĩkĩo ngũria atĩrĩrĩ Ngai ambĩrĩria wĩra wa mũndũ mũmene ndatigaga na haha nĩo ndĩrathaitha Ngai inyuĩ mũrathikĩrĩria we ũmenetwo we ũroria atĩrĩrĩ magatiga kũmena rĩ Ngai nĩ ambĩrĩria na ambĩrĩria kwenda mũndũ ũcio mũmene ndatigithagĩria ndirona atĩrĩrĩ ta Lea agĩaga ciana o mwaka I think so gakĩrĩkia gũtua irio ona gatatwĩte iria ihu kau kangĩ ũrecira igua kenete atĩa acoka arwa mwarĩ wa nyina no gũthakara no kĩ na bado ndarahingũka etwo cirĩ queen harĩa nda yake no thata ma ũrecira mũthuri ũyũ ndagũthamĩra kũu rĩu nĩ agũthama Jakubu nĩ agũthama dadi umetete nini acokia ciarĩ mwana thaka handsome tanjĩra kwanza iye we korathaka kwanza ciumanĩte thutha ũguo nĩguo Ngai areka mũthikĩrĩria wakwa ũguo nĩguo Ngai aragũbanga waima kuma haha ũgũthiĩ ũthiĩte ũkwambĩrĩria tũbeca tũnini ũthiĩ ũgĩte nyingĩ ũgĩkũraga ngari ũkĩgũraga nginya iria andũ maigaga nĩ ciakwa ngoma cigambaga thĩ marumia thĩ tondũ gũtiramakania nĩ nyonaga Lea ndathomithirio tondũ arĩ na kaũndũ gatũmaga huane ta edisipo yuko sawa lakini Ngai nĩ akĩmũkĩra ũmũthĩ Jehova arokuona we ũmenetwo ũrogĩa nginya Levi mwanake wa gatatũ atĩ ũragũrire gakari mbere ũgareke hau nĩ gegũtahwo nĩwe ona matanyaga Rubeni akue eni rĩu ona maraiga atĩrĩrĩ amũciarĩra ũcio na ningĩ Rubeni akũra aciara Simeoni yocio kĩmwana kĩngĩ gĩoka gĩkũhota gũthiĩ gũtega gĩkĩ gĩoka mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Levi nĩoka nĩkĩ andũ a Ngai oh my father enda gũtigagĩra hau ningĩ akĩgĩa ihu rĩngĩ ũcio Lea agĩciara kahĩĩ kangĩ agĩkiuga atĩrĩ rĩu ihinda rĩrĩ nĩ kũgatha Jehova agĩgeta Juda thutha wa ũguo akĩrũgamĩra ũcio agĩciara last born akĩmũtua Juda kuga atĩrĩrĩ mũini na nĩwona iciana ici ciothe nĩ prophetic agĩciara Juda akĩrũgamĩra hau ũmenye rĩ kwagĩa na ũhotani tondũ andũ arĩa metagwo Juda kana mũhĩrĩga wa Juda nĩ kũrĩa Jesu Kristo nginya kĩhumo kĩao kũrĩa imire gũtirĩ hĩndĩ Juda yathirire
haya na yacia kiumo gya guciarwo kwa Juda kweimira kwa mundu wamenetwo urenda kuga atia ogwo ni wonenda kuga ogwo ni turagia nginya indo cia generation ni jiaro kwa jiaro kindu gigutura gikumagio tene na tene amina mwiriga wa Juda tugathira amen we rawini aria mathiaga magatega makarehe guko gutikaga irio gutikaga nginya indo cia kurio gutikaga nyama gutikaga maundu manene oh my father ogwo niguo Ngai areka family ni yaku we omenetwo tahoya wa ukone shoki riu ya ruthura ruri andu maguthurite amen Simon Lea arugamira hau ndakwira tiriri niguo Jakubu ona kiarora mutumia uri amenete ona iheiria mureheire ndakwira ayaya no nginya angiacenjirie mentality yake no nginya riu mwende wende kana ndwende tondu thina wokire atiriri Jakubu akinya kwa mama we Labani akorire mundu mumene na nikio aigire ni ndacagura Rakeli ni ndirenda mundu ucio tondu ni onire uri araturitwo umuthi uyu ni kwenda kuthaitha Ngai gatagati ni kandu ria mamenetwo Ngai witu aromuohora Ngai witu arotuma kugie na kigongona ya kwendeka kiumanite kuri Jehova Ngai na kungikinya ni igongona warutiirwo ria kumenwo Ngai witu aroigire igongona riake atorie magongona macio igongona riake rirugame in Jesus mighty name hallelujah Ngai arokuhe Juda muri kihingada ya gutuma kugie na ugoci niguo ati o hindi no ndumona atiriri ai rucio hau ri riu ndangikira hau ria kirugame Ngai reke ngwire hari agirire Rubeni ri maundu make mambire kuhingukira hau niguo agicoka kirikiriria na Juda akigia mwana wa kihingada niguo niguo Jehova arutaga wira Mandiko magai maikaga atiriri ni ngarathima ruciaro rwa mbere o nginya rwa kana ruciaro rwa mbere namba 4 ya mundu gwitwo ria ni yakinyire niguo koguo generation yake nginya ya kana ni turaga tene na tene amina amen ogwo niguo Ngai areka we hau uturaga uriraga uragie Ngai atiriri rumena rumenetwo naruo ukahekie Jehova kiiganane na maundu maria ndanonera ruo rikiriria Ngai hakuhi kuhingura nda yaku na waria mendekete ahinge amatue thata niguo na nginya Rakeli ni thindi acokire gikua eni badae wi rugano rwake rutire tutiko na ngumo muno Rakeli ona kuria thikirwo na ndioi no ngumo ndeke ngikwire aciari ari muranjigua tigai kuiga ciana na majibo niguo gaka gatwitwo gwito ndikendete aka uyu ni wako ni ndimwende ndikiriria Ngai no atume ucio wendete atwike thata ya maundu madako by the atwike thata ya maundu ucio menete akaingiraga mucio ucio karigwa ati ogwika atia na niguo ndamithuire na niguo ndimuthurite ogwika atia ndakwira atiriri ni muriganagia na mundu hau neighbor umuthurite taki reke ngikwire Ngai no agutue thata ahingure ucio niguo amuhingure irathimo-ini urigagwo ugwikate ukumuhoya na niguo umuthurite itabidi ugakora ru hatiri undu itabidi niguo muthenya wa muthi Simon ndumeri yakwa nino niguo mundu uyu menetwo Ngai no atume athamake omukionagira na maitho urigagwo kuria kumwambiriria na simundu kana thake na mundu umenetwo Ngai iguru kwa Ngai akora wendekete muno na no uthinikage meciria kwi mundu utakomaga na ndamakire muno ndukanathure mundu tondu wahota gukora mundu ucio ni urathamaka mundu ucio niwe wiho na mundu uria mumenaga muno ni atumaga muthinike muno muturire-ini ukimukoraga handu ukarigwo kwambiriria ogwika atia ni Pastor Bethi wiho ni urahunjia ogwika atia kwana thi uguo ogwika atia na no nginya kumuthikiriria we hallelujah niguo we uraingira office ya mundu gakoraga niwe wikuo ucio wathurite na kirio urenda no nginya muthaithia kuingirie niguo he muthuri umwe wagire indo agithurwo muno ni andu ao na ajiraga atiriri pastor ni ndarigirwo atiriri andu acio mathurira ki tondu nginya kwaririrwo ni andu ki agicoka akigwa agithina oi ni athinire tondu ndakwira atiriri
Hidio kamia ni umeneto umenye kwena kigongona kiragufuata. Ihenya mituki wambararie kigongona kia Ngai. Niguo. Connect yourself na kigongona. Andu ni marigoneta tugaga. No ni kuri thogora uthiaga ukera haha ri. Ohoro wa rea ri. Rea ni Ngai wokire. Na Ngai no egukira andu amwe na ingi Ngai ekumokira. Atiriri muthuri uria njirire ohoro ucio ndamuri atiriri muthuri woka kigongona-ini woka huduma. Wajira wari na indo ugicoka thi na indo ici maigaga atiri ni cia ngoma andu wao maigaga ni cia ngoma riu mutino wi haha cigithira ciathira muthuri uyu ri akiona ri gutiri na mundu nginya mwaragiria ti ciana ti andu ogima tiki andu ao family othe nginya gugikika kwa undu amenya na neighbors ye reke ngikwire muthuri uyu ni ndamuthaithire Ngai ngimwira undu uria ugwika ni twambiriria ikinya ria kweheria rumena ruru niguo na tuguthaitha Ngai atiriri agucokeria indo nuna at the moment ira Ngai ambire gucokeria indo tondu na wira wake munene muno makiria ambiririe kuona andu makimwetha tutwikire mugeni twikire o niguo Ngai areka Saimo amen wambiririe ukona andu aya ni makumena ndukana igino ambia kwira Ngai o ni mami o ni baba ane andu itu kana niki etha muthinjiri Ngai thie kuriwe akuhoere heno hako Ngai akoragwo tuhete munene muno wahoera mundu Saimo Ngai akaringa ciama amen na hindi Ngai onire Rakeli Lea ni agia ciana ici Ngai atumire ruciano rwake ruture hoyaga Ngai atiriri ni tugundu dikana coke rumena-ini rungiri Ngai uhe indo cia gutura niguo nitwanyitana Ngai uhe indo cia gutura cia gutuma andu aya manyona uguo makaiga mundu uyu kugeri kumumena ni tugabatara Juda kugeri kumumena tugabatara Lawi kugeri kumumena Simeoni ni tukamubatara koguo no nginya maikare me connected nawe na magutiite mende kana matiende niguo amen Ngai arathima kiugo ona hekanda etagwo ndika ni Rubeni yamenetwo na ikaingatwo igikinya handu irabatarania igithie kigirwo etagwo Jefitha ni Jefitha ri nyina niwe wamenetwo tondu nyina ari mamwetire mwana wa maraya tondu nyina tari mu maraya no kurikana uria Jefitha agirio raini ria nyina agirire kugia mwana ucio ri mamwetire mwana wa maraya ni mamumeneta imagine yari njamba na rikio ndigatire gutonga ri kana kugia ritwa ri tikuga we mwende niguo Jefitha yari njamba nene muno na ni amenetwo muno I thank God for you Saimo ni uri connection muno ya maundu ma Ngai niguo atiriria gwatwikire bara ni arora muno mathire gwetha o mundu maingatire niguo na maramwetha nani Jefitha amera atiriri na githi mutiamenire yongire na mwitio o kuaga na ni ho aundi tukinyete riu nuona ithwe twamenetwo hau no tukinyete niguo to nginya ni uhore thimu nyambe njoe ndakwira kwanza yokire na conditions neni ithe mutianyingatire mukinjita mwana wa maraya niguo o inyue kai mukinjita kamurwirire niguo kamunginjetha kai mukinjitha okay niki kingi murenda nayo kimera nuona ni okorire athi kumuhota ni mukandua munene wanyu wa mbere ha he andu metagwo boss niguo matietagwo ni kwenda niguo nikia hinya tondu condition ino ithu ndwamenete no nginya kunyinamirira hau onani riu ndiagicanoka muno yes na ni ithu ndwangiriire we kwanza ndwanjaragiria ni uria wamenete nawe number 1 no nginya wenyihie twe nawe yes no nginya haha nikia hinya niguo wa mbere Saimo ugikorwo kwi andu nyona icagini atiriri andu aria mendekete ri ni tukora tukimahe gibarua na ebitagwo matulire thimu tia kuhuria thimu ki ho kahora ithe dia kwa gibarua gwitu niguo twakire ruthingo ruru rima mugunda niguo ni sawa ithe ndwamenete uria ni mwana wa mbeca uria niwe ni murugi uria mwamenete okay ugikamukinyira ri hena karaini no nginya to guo Jefitha yathire kiuro na bara makimutwa munene wao mai uguo niguo Ngai areka kumenwo kurio meretwo nakuo gutire ngumu engi yari kuo itura riu riothe tiga yarea niguo na guti mundu ngiamutenguria mutare amamutanyira Rubeni
no twari nawe kwanza wa mwitare ndukananjite oguo ringi ndukananjite ringi oguo ndina ruciaro na tiga oguo riu ni hiko muthuri wakwa kihiko giakwa gikindirikite tonda muciaria mwana ungi no ngi niguo ona we taru Pastor Bethi ate mundu athina kugwita muru ndukananjite oguo Pastor Bethi no igua akiri bishop ungi watu iria gatirira ainuka kwa gicagi ukaigua imundu cimwitite ndetwa riake niguo he muthenya maigire atiri na ugikana acukire ngari ugikana njitoguo we ni ugetikia akiri kunyara yes ndu he handu hakinyaga riu kinyararo ugagikoma na roho wa Ngai amen umuthi ndumiri yakwa nino Ngai atume mundu umenetwo Ngai amukire na mukira ugie ciana cia irathimo ugie irathimo ugie ngari ugie migunda ugie ciana cia maundu nginya andu makaigatirire na kaireu ni hindi Jehova eonanetie kwi mundu uri urari mumene in Jesus name Saimo gutigi kike maundu nginya guku gwaku amen ati andu aria mamenete maiguaga Saimo makarigo meonere na maitho ukigia njiaro na njiaro cia maundu manene megie YouTube ino yaku in Jesus name amen Ngai atatutuire ndungata ni kwenda asa niguo he maundu onire akiona ati andu ni amene riu koguo nginya riu ni the product ni oguo hana niguo de yumerera ya kumenwo very true na Ngai agakuhingurira tumirango riu no nginya mathikiririe thie kameme hau nuona riu kou makiragaki ona matekwenda kana kwanza nurona shuiria wahoria gwaku ukaigwa kwa neighbor kameme mtumishi wa Mungu Pastor Bethi Wachege ndakwira Saimo nginya muthikiririe kwi andu mainukaga kundu magakwa ni Saimo keyo nio mararia kuria YouTube akarigo gwika kwa igua kwanza na magitathikiri karwa keha agakora kwao ni ndirerorerwo na ni athuire gwika atia thikiria karugano ke haha mau yes ndama kamwana kio akaigwa uri oganirwo oguo niguo Jehova areka Ngai rotuma mundu mumene endeketu iguru tu tikwendeka ni andu iguru ni kwende iguru ni kwenda maundu magacenjia ukagia njiaro na kerakeri agatigwo uciara ciana inya rio thata boye nikio ndariria ciana atiri tigai kwendaga andu ng'ania mwana ng'ania atwitwo gwitu ni waku wahota kurehera thina muno gwaku mwana ucio urehe thina muno utume atwike thata ya maundu thata ya biashara thata ya kihiko thata ya maundu maingi muno na kerake rea ucio menetwo maundu make makahingũka noguo niguo andu aingi no twirie Saimo andu aria mamenetwo andu aria aingi mamenetwo nio magacirite mandakwira uguo ndungigacira wi mwende uguo kaba kumenwo menwo Ngai arute wira nawe tondu menye wi munene nginya wi mumene nginya mahoya riu hoyaga taru ngirora uria hana hoyaga ri ndahoyaga uguo tondu ari mwende niko ninjiga kwira andu atiriri hana ti rejection ageragira niko menwo amenetwo tondu athire kweri akituria maru akiuga kigongoni ni gia ciro akiuga mena ruria menetwo naruo korwo andorera thina wako uhe kahi unine rumena rumenetwo naruo tondu rumena rwatumite hana Diani penina kamena hana nginya kaigwa uiru thororo ni rwikihire Ngai he mwana wa evidence ati mundu ucio muthure Ngai ni arikaga ciama nake na uguo niguo Ngai aruta wira thoro biu Saimo nawe ni ugutonga ni ugutura uguo tu in Jesus name wina kiuria mundu wa Ngai ni undu wa andu akwa ni ndaiganira muno no ndu ringi hoya kana hoere andu aya na nguhere Pastor Bethi otogu wahunjia kiheo giki tuona haha mwana uyu wa mwisho etagwo Juda wanjira ruciaro ru nginya umuthi ona umuthi uyu gutiri no ndungi niguo twiganagira kihumo-ini kia Juda uguo niguo gwokire nginya haria Jesu Kristo aciarirwo ona umuthi uyu twi muhiriga wa Juda urita wa Daudi very true uguo nawe Pastor Bethi kindu kiu Ngai agukuhe reke gikonagwo ni njiarwa na njiarwa tutiragura mugunda twendie turagura mugunda twatware athure tugure na wakwo no ture
na tugwe nengi niguo amina hallelujah amen in Jesus na tikaeka kamwe ekemwe tu anjiarwa atiriri ithu tutiri aruruka rou niguo oko ni kuhinguka ni maundu marahinguka and that na ni da prophesy randu aya maundu mambia kuhinguka mahinguke nginya riria ukaiga ni nie ndahinga niguo ni nie ndahinga wikarete oguo riu ni ni ndekira family planning niguo eni atakire ngai wahingire rianda niguo asa ni hana wa niwe waugire rea no waiga atiriri na kinya hau akirugamira tingai akirugamira ni rea akirugamira niguo ngure ngari nyingi nginya yuge asa ni ukaimba jogu ukaiga ngai ndikwamba kugure ni mwana iria cia kuigire ukamagurira nginya ngari nyina ngari airetu aku ngari nginya ukaiga oi reke ndugamire hau tutikwamba kugura ingire ukagura migunda nginya nayo ukaiga ati reke ndugamire niguo tigai niye mwenye gai ukahujia tarutani kahujia ma radio station imothe ukagara break huruke niguo may the lord agatomokalitaya we mwenyewe ukayendera ukiandikira marua ma kuritaya niguo no ti kuritaithio amen in the name of Jesus amen in the name of Jesus amen ndatiga maguta ma ngai goku amen ati ngai atumage umuthi tene na tene tutikana ritaithio ne ithuĩ tukeritaithia ne ithuĩ tukaiga kuma hau ni twarugamira niguo saimo ti bego na ti matume ma lea matai fertile niguo mari fertile niguo niwe waigire na kuma hau niguo reke ndugamire ki amen na aciarie mituki niguo ngai ndagitume uthi mabũrũri na mangi nginya riria ukaigua atiri reke riu ndugamire niwe wecagurira no ti maratathi gukanjwo kana gwikirwo angaki asa niwe ukarugamira in Jesus name amen oh my father amen na ithe tonde mwirire guku cionje ni cigwitwara na andu ni makugo tathikiriria kiugo kiuma no nginya oguo niguo kiugo kia ngai ri ti tarugano ruria njiga guka ha niguo ni kiri hinya muingi muno wa gutwikania tondu muthi ni ukuigua ngai ni koretwo menetwo na ni ndamenya kamingu menetwo tondu ni kaba kwendwo ni ngai maundu mangi ngai angigukira oke tori ekire rea ui we ni tene na tene uguturogocaga amen na hati handu yandikire kumenwo ringi niguo akiendekire wikwo atia hatiri undu ungi mwende kana mutie yes ni nie in Jesus name amen thank you ni ngwenda tu uhoe pastor Ben ndenda kuhoya niguo kiugo giki riu gigikindire wega na oho ni njui maundu macio waria ri yes reke ngwire 80% ya andu aria maratuthikiriria maragerera maundu macio noguo niguo kuri umahoere no mahe namba yaku ya thimu yes ni undu wa mundu hihi ungienda mutungate nake mundu muhoere tondu we niwe woka na revelation iyo ri right ngai no akuhete hinya wa gwika ate wa gukuma roho cio wa kumeneka niguo so mahe namba yaku ya thimu amen no coke uhoere andu aya na guku ndukorage muno pastor Ben utathikiriria kiugo kiria waheana ma na ni ngwiraga wendo uria ngwendete na gucaimo nginya kigongone-ini gitu ni gikuwi niguo na gikuwi na njira ino gukwaragiria kwi ngai maingi amen na kuombea Gacaimo thank you so much ni hoyagira mafans maitu ni tehingaga ngathie kirima ona we ni waigua ya andu ndamba kugera uguo gwitanga ndigagike maundu oro uguo niguo tondu riri Caimo giki ni githima na ni gigutura amen kiriagiro nona kamwana kare gaku ota ukana ona gegathomo atia na gakaruta ke mawira mangi wakakoraga haha gaikarite thi oh my kizi itisi yani gwakwa kwina digital yes niguo nona ugakora ni kindu kia Genesis odo Juda niguo athia aciarite amen atigaga in Jesus name niguo riu ri ni andu itu no namba no iria no reke ndimaririkanie niguo tondu wa maundu maria membere itu niguo na maundu maingi muno support me hoyagira na nikuhoyagire in Jesus name amen 0721 714 272 0721 714 272 amen Pastor Ben Shege yes asante sana na mundu akienda kugurira Pastor Ben thiguku ni by the way etiguo no ando master wesie twe musimu ucio na toko kwe mundu ngigatire tamaka ngai no atume tu o thiguku iyo itume tu we uciare Rubeni amen uciare Lawi niguo uciare Juda
ociare Simeoni niguo oguo tu niguo oguo tu kaundu kanini tu reke nguhoere muthikiriria wakwa ona mutwiroreri in Jesus name amen mwathani ndagucokeria ngatho kigogona githeru kia matuini we nwe wari na kigo giaku Ngai atirea ari mumene na ni tondu arumena ro ukihingura nda yake ugituma aciare ciana inya cia kahi na riu Ngai wa matuini ugituma muthuri wake amwende na to kumwenda tu itura riothe na bururi wothe ukimenyeka mundu mumene no endeke ni tondu wa kugia kiria Ngai witu andu maneciria ndekugia ndina muthikiriria wakwa haha mutwiroreri ena rumena amenetwo naruo Ngai waria mari muoyo ndaguthaitha tu kigogona githeru kia matuini niambie kwendeka ni tondu wa maundu maria Ngai ugwika nake Jehova uromuhe irathimo citangithimika ndahoya wambiririe nake irathimo ciaku Ngai ciambie kuhinguka thiini wa Yesu Kristo ni ndaguthaitha Ngai ndukanareke Jehova akarira ndukanareke akahingiririo ndukanareke Jehova akarigwo ni atia gwika ni tondu wambiria kumuteithia ni ndakimurathima hamwe na maundu make na njero ciake Ngai uhoti-ini wa Yesu Kristo rathima Saimo na YouTube ino Ngai utumethereme ciana ciake mutumia wake maundu make mothe magirire uhoti-ini wa Yesu Kristo twahoya na gwitikia amen hallelujah amen in Jesus mighty name amen Ngai aroringira mundu wothe kiama kia kumenwo nendeke amen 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 ni kwenda turikirie hau ndi kwenda kuongerera undu ungi kuongerera Saimo witu tondu riu kiugo kiu na tungiongerera maundu mangire ni tuguthukia maya gukora tukiaria matuhu na ti wega asante Ngai amurathime muno erori itu ni kumerira kanitha witu merire kanitha tondu ndina acirika mokite Saimoi okay na makanjuria kuria ndathire okay kanitha witu ni twathambire na ria njiriga handa mwiri ndiraka kigongona niguo na gikirika na Saimono ndiathi na mbere gwaka ndina office cia ciana okay office by the way mundu ukienda wikoka undu ndina office ya ciana ya Sunday school ya junior na maundu maingi muno marekeka projects irekeka kou koguo tutigite gwaka no kanitha ni muriku ona andu aria mokite kanitha-ini marona ni muriku twina ite turagura na ogite ite nona turia twaredi no tuonete ni turagura ite na ndatanya Ngai tugithie next year hare tuko tukirikiriria ite icio ndirenda ni cigukoo cirikite amen ningi kanitha witu wi haria Ngomongo Njatha-ini northern bypass ni ugiuma na Thika Road ume na Rwaka ume Zima ni njira itari na kiriga urathimo yo gerigwo hau Ngomongo stage kanitha witu wigwo koine gwitu kwa right on wa right hand ukiuma na Rwaka ethini wa guoko-ini kwa left kuja hapo huduma ni Wednesday huduma ire ya kwariria andu maundu mao na kumahoera Wednesday kuma thainya ginya thinasara Sunday services ciambagia themwe ginya thaa mugwanja na nuthu karibu sana Shilo Mountain of Prayers hora na beo ogirigwo ni direction nigo kwirira winja ya bururi hurira twaranirie na they available anytime call me na niguguteithia uria Ngai witu ekundeithia in Jesus mighty name amen thank you in short ni kuga atiriri yes ungikorwo kiuma Nairobi ri yes no we ngari cia marurui yes that is oh my yes kana matara kwina ngari cia ruiro cietagwo matara umere makuigire cigukweria bypass Ngomongo cigukweria bypass ya marurui ri town ri no ukire ginya marurui wakinya marurui oyaga tuthi kana ukana ngari o ko wina ngari tondu mundu wothe wina nduthi andu othe kwina andu mena ngari oka ndukurigwo na uhure thimu nigugutumira pin location kuja hapo ukore kigongona kiega na githaka riu tire twariraga ni maaya ngaki ui kigongona ni githaka fiu kina riri wa Ngai na maundu maingi mekikite karibuni sana Wednesday and Sunday services in Jesus mighty name mwe karibu muno inyu karibuni sana asanteni sana ungikenda kugura ite gite kiuma kindu ni 3,000 kana kiuma 3,000 katika ukamwe kama 3,000 na pia kuna project kwe mundu ukienda kupartner na nie ni ajurie
na nĩngũgũteithĩrĩria kĩrĩa ndĩreka. Amen. Simon wakena muno na ndĩmũrathime rĩu na nginya no na rĩu nginya mahoya marĩa rĩu ndĩrathiĩ kũhoya thaa ici ndakĩgwo nĩ ndacenjia mũhoere na ndũkanamake nĩ kũmenwo hau nĩho Ngai arehaga raini ya indo cia kũrĩa cigũka na ciũkaga o pa in Jesus name. Amen. Thank you. God bless you so much. We love you so much. Mũgĩe na ihinda rĩega. We love you Asanteni. Thank you.